giki nĩ gĩtumĩro kĩa mĩitũ, gĩtumĩro kĩa aici, gĩtumĩro kĩa andũ arĩa makoragwo makĩhenania, nĩo metagwo conmen. Naya nĩ andũ mena ũgĩ wa igũrũ mũno. Rĩu nao nĩ makinyĩte handũ nĩ makoretwo makĩhenia andũ ũhoro wĩgiĩ thahabu. Igua rũgano rwĩ haha. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe, na mũthuri ũyũ aroimĩte bũrũri wa Amerika. Rĩu nĩ mũhiũrie ciringi mirioni 37, na tondũ ahiũrio mirioni 37, amũhiũria matirĩ njera ya Kamĩtĩ kana njera ya Kodiaga, no amũhiũria no gũcanjamũka marathiĩ na mbere na gũcanjamũka gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi tondũ wanahenio kerwo hena gathitobu handũ, ũkahenio kerwo hena kĩndũ fulani, ta thikĩrĩria rũgano rũrũ. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Dave White, na Dave White nĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Dave White nĩ akorirwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ na akinyire Dithemba mwaka ũcio ũrathirire, na ingĩra gũkũ okaga nĩ tondũ nĩ aramenya no gũkorwo kwĩna thahabu na nĩ arĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa mũthemba ũcio. No rĩu kumoka Dithemba, wiki cigana ona itanathira, rĩu nĩ mwanũre ciringi mirioni 37 na njĩra nguhĩ aramira na kĩgokora. Rĩu andũ arĩa mamwamunũrĩte no andũ arĩa matũraga mahiũragia andũ, na andũ aya makoragwo marĩ oro gũkũ. Mũndũ ũmwe wao, kana kũringana na igoti, tondũ rĩu cira nĩ ũthiĩte igoti-inĩ, rũhonge rwa DCI nĩ rũtuĩrĩtie atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Dave White Oder nĩ akorirwo agĩthagathagwo kana akĩhenererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Chogo. Paul Chogo mandĩkanĩire na mũndũ ũyũ kũgerera mĩtambo ya online, na agĩkĩrwo Kenya kwĩna thahabu, na ũyũ wĩtagwo Chogo akĩmwĩra we endagia thahabu, nĩ an independent gold seller. Rĩu gwagĩkinya hau, mũndũ ũgwĩtwo White agĩũka kuma Amerika. Mũndũ ũgwĩtwo White akoragwo arĩ director wa kambuni ĩtagwo Oder Gold and Commodities Trading, kana kambuni ĩno yake ĩtagwo Oder Gold and Commodities Trading and Investment Company, na ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Dubai. Rĩu rĩrĩa agĩũkire gũkũ Nairobi nĩ Dithemba ĩno ĩrathirire, tondũ rĩu January nĩ weno mweri 3, nĩ etĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chogo na macamanirie haha Sarit Center. Sarit Center kuma harĩa ndĩ nĩ ta mita 500 hangĩcorwo raini ũguo nũngarũ kuma harĩa ndĩrakwarĩria ũmũthĩ. Wonoka hau Sarit Center nĩ makorirwo makĩiguithania, makĩrĩkanĩra gĩthogora wa thahabu na quantities, ithimi na mĩtaratara yothe ũrĩa thahabu ĩyo ĩgũthiĩ nginya ĩkinye kũrĩa bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates, kana ũrĩa ĩgũkinya kũrĩa mwena wa Dubai. Dubai nĩ kwendagio thahabu nyingĩ mũno. Dubai ona kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũkore hau hatirĩ kĩndũ kĩngĩ no thahabu theri. Rĩu nĩ gwatuĩkĩte atĩ, kana nĩ kwambire gwĩtuĩka we nĩ agũkorwo akĩgũra kilo 100 kana kilo 150 cia thahabu nĩ ciendaga gũkorwo akĩgũra kilo 150, no gũtuĩka kwamba kũgũra kilo 50. Ndongeno thutha wa kũiguithania thogora nĩ marĩkanĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na ũrĩa hagũkorwo hagĩthiĩ mĩtaratara yothe, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ agũkĩamba gũgĩikia mbia cia mbere, na mbia ici igĩũka ciaumire bengi ĩtagwo White Abu Dhabi pole sana. Mbeca ici ciaumire bengi ĩtagwo White Abu Dhabi Islamic Bank, igĩũka na ikiamũkĩrwo nĩ wakiri, kana nĩ kambuni ya wakiri ĩtagwo Okoth and Company Advocates, na ikĩgerera bengi ya family gũkũ mwena wa Nairobi. Okoth and Company Advocates, ngwĩcoka nĩ waigua. Mbeca ici nĩ ciacokire ikĩrutwo akaunti-inĩ, na wona ciarutwo akaunti-inĩ ciarutirwo irĩ mbia baribari. Rĩu kuma hau mũndũ ũgwĩtwo White nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya security yake ĩha, na nĩ atwarirwo o gũkũ mwena wa Nairobi,
na nĩ kũndũ gwĩtagwo Sky Eagle Ultraviolet Limited, na haha nĩ harĩa ũthiaga, nĩ kũrĩ andũ moĩ maũndũ mũno. Building-inĩ ĩtagwo Oasis Marara ĩrĩ oro haha hakuhĩ na harĩa ndĩ, agĩtwarwo room 107. Kũu atwarwo room 107 ũrĩa gwathire, nĩ mathire magĩcamania na mũndũ, kana magĩcamania na mũndũ ũyũ marĩ nake, akĩonio ũrĩa akũiga thahabu, kana akĩamba makĩdeposit thahabu nĩgetha ũrĩa ndakahiũrio. Harathiĩ atĩa? Harĩ na thefo safe, nigetha ici nigetha ĩigwo rĩ, mũndũ arahingũra cabi maita merĩ, we akĩneo cabi yake nake ũrĩa ũngĩ akĩneo cabi yake, akahingũra maita merĩ nake ũrĩa maita merĩ, ũrĩa ũngĩ atakuona, nigetha atĩ gũtirĩ mũndũ kũngĩũka arute thahabu ĩyo yaigwo hau. Ĩno nĩyo security, ĩno nĩ wareingĩra thĩinĩ wa wabici ĩyo. Marĩ yandĩkithĩtio atĩ mwene wabici ĩyo etagwo Patrick Mbũgua Ng'ang'a, no detectives kana andũ thuthuria marĩkia kũrora address kana namba cia thimũ iria ciaheanĩtwo itiarĩ cia Patrick Maina Ng'ang'a, ciarĩ cia Kevin Onyango Otieno ũrĩa ũĩkaine ta Sonko, na mũndũ ũngĩ ũĩkaine Solomon Mwandanda. Rĩu rĩ, kĩbandĩ kĩrĩa kĩahũthĩrĩtwo no kĩo tu kĩarĩ kĩa Ng'ang'a, na ngwĩre ũngĩkorwo kĩbandĩ gĩaku nĩ kĩũrĩte nĩ wega ũkorwo ũkĩribota, kĩahota gũkorwo nĩ kĩraruta maũndũ ta maya. Rĩu nĩ makĩambire nĩ ũndũ wa mbeca ici aruta ici mirioni 37, magĩkĩamba makĩiga thahabu ya mbia ta icio marĩrĩ na mũkoro ũrĩa, no hĩndĩ ĩrĩa macokire gũthiĩ kuo nĩgetha rĩu aneo yake, gũgĩtuĩka ningĩ rĩu nyamũ cabi itirahingũra. Wona ageria mĩena ĩrĩa atwarithĩtie kũrĩ cabi, kũrĩ mũrango kana thefo, rĩngĩ we ũkũhinga maita merĩ mwena ũyũ na maita merĩ mwena ũyũ, kũrĩ kodi iria iheanagwo, ũkarora na kũngĩ nake ũcio akahingũra na kodi, na njĩra nguhĩ mũtingĩahotire gũkorwo atĩ harĩ mũndũ ũmwe ũngĩ ũkahingũre arĩ wika. Rĩu rĩ, magĩũka kũhingũra rĩ, magĩkora nyamũ ndĩrahingũka, gũgĩtuĩka ningĩ rĩu no macenjirie kodi ici, nake mũthũngũ yake ona nĩ hararehe thĩna tondũ nĩo mahingĩte maragĩcenjia nĩkĩ. Oro hau akĩanjia gũthagathagio, agĩkĩrwo rĩu rĩ, nginya ũrĩa nyamũ ĩno ngũrũdi ĩno ĩrarĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai nĩ gwacenjia, rĩu no ĩgerire Uganda nĩgetha maũndũ mahũthe, kana akorwo na private jet. Makiuma haha magĩthiĩ Uganda, gũkinya Uganda, bũrũri wa Uganda, agĩkĩrwo rĩu nĩ macererwo kana magĩtuĩka nĩ macererwo, na wabici ti hingũre cia iria, kana wabici cia custom ti hinge, nĩ macererwo ti hinge, nĩ hinge. Rĩu mathiĩte na mũndũ ũyũ gwĩtwo Chogo. Rĩu gũkinya ũguo agĩcoka nake na gũkũ mũthũngũ ũyũ na akĩribota cira ũyũ. Rĩu cira ũyũ thutha wa kũrũmĩrĩrwo, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũkora ũkoretwo ũgĩthiĩ, na DCI nĩ makoretwo makiuga hena andũ arĩa rĩu makoretwo mena gĩthagathago-inĩ gĩkĩ. Ngwĩhoka ko ti mũthũngũ wa Amerika ũndũ ndũngĩrũmĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevin Otieno ũrĩa ũcio wĩtagwo Sonko, Paul Chogo ũyũ wahiũririe mũthũngũ, Colin Ochieng Opande, Patrick Mbũgua Ng'ang'a ũrĩa kĩbandĩ gĩake kĩahũthĩrirwo, kambuni ĩno ĩgwĩtwo Lantain Limited Company, na njĩra nguhĩ mũthũngũ, mbeca ciake cierekeire kũnyua kagera. Rĩu kũratuĩka imũndũ imwe cia ici to ũyũ gwĩtwo Kevin Otieno Onyango, na nĩerigĩte kana Kelvin Otieno Onyango etagwo Sonko, nĩerigĩte ningĩ kũwanyitwo rĩngĩ ena nyũmba harĩa kambuni-inĩ ya China Uyu, na ĩrĩ thĩinĩ wa Kilimani harĩa oha Kilimani hakuhĩ na harĩa ndĩ, na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩonanĩtie ma licenses atĩ we akoragwo akĩenja mahiga ma goro. Rĩu gũkĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ atwarirwo igoti-inĩ na akĩrekio na bodi ya ciringi 300,000, na hĩndĩ wahiũrĩtie Mũcanadian mũndũ wa Canada ciringi mirioni 79. Kaĩ thĩna ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ? Kaĩ bũrũri wa Kenya ũgũcamba nginya rĩ? Rũgano rũu rũgekĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Nation.
rugano ruria rungi gukorwo nguhutia na njira nguhi muno tondu hena ng'ano igiri nake Muhia wa Maina akiri oroho ni kiama kia UDA. Kiama kia UDA riu kirathie na mbere na gukorwo gikimaka muno thutha wa gutuika ati kiama kia ODM na UDA ni irenda gwikanira ngirimiti, na kiama kia ODM ni kiroiga we nigetha gikorwo gikithiini wa ngirimiti ino ugikorwo hi gutikwariririo horo wa giti kia president, no kinya kwariririo ohoro wa giti kia deputy president, na kuringana na Oburu Odinga uyu niwe munene wa kiama kia ODM aroigire giti kia deputy president oro ndomwe na giti gia speaker wa National Assembly icio nicio irreducible minimum, ati gutiro ndukungiuka makoro ni makanyita Ruto guoko ata angikorwo ndeto yo ndekororwo giti kia deputy president na giti gia speaker wa bunge. Uguo ni ta kuga atiriri kithure kindiki o ndomwe na Moses Wetangula ni makumira na kigokora. Riu ni undu wa gitumi giki mucemanio uria wirigite gukorwo guku Nairobi ni kuri andu moririe ciuria. Umwe wao ni Danson Mugatana na kuri ungi ni governor Cecily Mbarire o ndomwe na mbunge wa kuria mwena wa Teso South witagwo Mary Emae, na president riria oririo kiuria kiu akiuga atiriri I want to make it clear that the president is still in UDA. I don't think there is any bigger position. Sheshe ni hakuwe nawe.